Aikari a Embu ni matogeretie ikinya ria minista wa ugiteri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i wa kũhĩtana na njohi cia ibango kuona nĩ icokereirie na mũrurumo mũnene. Oho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti ithũrime na kinyi irabu mbere ya kũheana marũa ma kũruta kana kũhingũra biacara ya njohi. Na nendaga tũnyitane na thirikari tondũ nĩtwĩse thirikari ndĩngĩhota kũthiĩ vayo kila mwananchi kana ĩthiĩ wagakona konde ka Embu County kunyita andu acio koguo twenda tutethanie nao. Oho ni mamenereirie maabitha a borithi aria mogete niyo gitumi kinene kia utheremia wa njohi ici kuria onao ni anyui a njohi ici na ungania wa mahaki handu ha kunyita aria marendia njohi ici cia ibango. Kiniko turavoya na nikio turavoya county government turavoya gavana wetu uria ugathurwa athurwa athonekeria implementation center arabu mayuthi aya nini akuma miaka 20 kusoke 30 kusoka ndi mathondekero kivaro wega sport kuno mangitindaga tono niko kama turite kwa gutinda. Seneta wa Embu Gerald Wiga niyo kireire thirikari ya county iyo ni undu wa gukuithia murigo wa kuhitana na njohi icio thirikari nene akiuga ucio ni wira wao. Niyoretie thirikari iyo ikorwo irikitie guthurima license ihinda-ini ria thiku 21. Na nitwekarite thina tukawa within the next 21 days mithenya 21 wino yukite njohi no akinyethire guku na akweta endiru guku mbara nitumiruta Embu tumithire kundu kwingi tondu andu ara magirwo korwo makiruta wira uyu matironeka makiuruta matiraremwa kana itha matirahotana naguo kana matirenda kuthiria tondu ngimbira ni ndu ikiratuma. No ona kuri uguo Kamishna wa kaunti ino Caroline Imaya ni akinyereirie ati firigishani ya kuhitana na njohi cia ibango no iguthie na mbere kuria mahotete kuhingithia irabu nyingi iria itakinyaneirie ikiro. There are a few characters or a few persons who purport to have court orders barring officers from not arresting them, and we want to say that according to the directive that we have received, is that we are not going to accept any form of a court order. All those gambling machines are going to be confiscated. Rere ni itena ria keri hari igeria ria kuhurana na njohi ici kuria bara ya mbere ya kuhurana nacio yatabanirio miaka 3 mihituku na igikorwo na umithio munene no mwaki ucio ukihwererekera ta mwaki wa matharara. Ngiribotera Kameme TV, Getwo Wangari Maria wa Muigana.